Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria keri ria Athamaki 5 kamwari ka 1 nginyaga 15 A na B. Na rĩrĩ, Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia Syria nĩ atĩĩtwo na agekĩrĩrwo mũno nĩ mũthamaki wa Syria nĩ gũkorwo Mwathani nĩ ahete andũ a Syria ũhotani nĩ ũndũ wake. Naamani arĩ mũthigari njorua, no rĩrĩ nĩ arwarĩte mũrimũ mũru wa ngothi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe andũ a Syria nĩ matharĩkĩire a Isiraeli magĩtaha kairĩtu kuma kuo, magĩthiĩ nako gagĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Kairĩtu kau gakĩĩra mũtumia ũcio gatungatagĩra atĩrĩ, narĩ korwo mũnene wakwa etĩkĩra gũthiĩ Samaria akone mũnabii ũtũũraga kuo. Mũnabii ũcio no amũhonie mũrimũ ũyũ wake mũru wa ngothi. Rĩrĩa Naamani aiguire ũhoro ũcio, agĩgĩthiĩ he mũthamaki akĩmwĩra ũrĩa kairĩtu kau koigĩte. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, gĩũkĩre ũthiĩ kwĩ mũthamaki wa Isiraeli na ũmũtwarĩre marũa maya. Nake Naamani akiumagara agĩthiĩ akuĩte icunjĩ 30,000 cia betha na ingĩ 6,000 cia thahabu na nguo 10 iria njega cia magarũrĩra. Marũa marĩa athire namo kwa mũthamaki wa Isiraeli maandĩkĩtwo ta ũũ: marũa maya nĩ magũkũmenyithania na Naamani ndungata yakwa nĩgetha ũmĩhonie mũrimũ ũcio mũru wa ngothi. Rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athomire marũa macio, agĩtembũranga nguo ciake nĩ kũgegeara akiuga atĩ, mũthamaki wa Syria angĩhota gũtũma mũndũ nĩguo ndĩmũhonie mũrimũ mũru wa ngothi atĩa? Kaĩ egwĩciria niĩ ndĩ Ngai ũrĩa wĩna hinya wa gũtũũria muoyo ona wa kũũragana? Nĩma atĩ mũthamaki ũcio arenda kũnjũgita. No rĩrĩ, rĩrĩa mũnabii Elisha aiguire ũrĩa mũthamaki ekĩte, akĩmũrekeria mũndũ akamũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtembũrange nguo ciaku? Rekia mũndũ ũcio oke kũrĩ niĩ, na nĩ akũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio, Naamani agĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake cia mbarathi, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akĩrekia ndungata ĩkamwĩre atĩrĩ, thiĩ ũgethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita 7 na nĩ ũkũhona mũrimũ ũcio waku. No Naamani agĩthiĩ arakarĩte akiugaga atĩrĩ, niĩ ngwĩciragia atĩ ti-itherũ nĩ kuuma ekuma, oke ahoere Mwathani Ngai wake, athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa ironda ciakwa ahonie. Githĩ njũĩ cia Damaski, Abana na Faripari itirĩ na maĩ mega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩthambire kuo ngĩgĩthere? Nake akĩhũndũka akĩinũka ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake igĩthiĩ harĩ we ikĩmwĩra atĩrĩ, ithe witũ, korwo mũnabii nĩ gũkwĩra akwĩrire wĩke kĩũndũ kĩnene-rĩ, githĩ ndũngĩgĩkire ũguo? Githĩ ndũngĩthambire o ta ũguo akwĩrire na ũngĩrĩ mũhonu? Nĩ ũndũ ũcio, Naamani agĩgĩikũrũka agĩtobokia maita 7 rũĩ-inĩ rwa Jorodani o ta ũguo Elisha oigĩte. Nake akĩhona mwĩrĩ wake ũgĩthera ũkĩhana o ta wa mwanake mwĩthĩ. Nake Naamani agĩcoka rĩngĩ harĩ Elisha hamwe na gĩkundi kĩa andũ othe, akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. We Ngai, ngoro yakwa ĩkwĩrirĩirie o ta ũrĩa thwariga ĩriragĩria tũrũĩ twĩna maĩ mahehu wega. Icokia. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku.
ngoro yakwa inyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Icokia, ngoro yakwa inyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Tũma ũtheri waku ona ũhoro waku wa ma indongorie arĩ cio, injokie Zayuni, kĩrĩma gĩaku gĩtheru, na hekarũ-inĩ yaku kũrĩa wĩikaraga. Icokia, ngoro yakwa inyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Hĩndĩ ĩyo nĩndĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, we Ngai, o we Ngai ũrĩa ũrĩ kĩhumo gĩa gĩkeno gĩakwa. Na nĩndĩkũgoca, ngĩhũraga kĩnanda, we Ngai, Ngai wakwa. Icokia, ngoro yakwa inyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩrĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku. Rwĩmbo rwa Injiri. Nĩndĩhokete ciĩranĩro ciaku Mwathani, tondũ wĩ mũtugi na wĩna hinya mũingĩ wa kũhonokania. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:24 nginya 30. Yesu akĩĩra andũ arĩa marĩ thunagogi-inĩ kũu Nazareth atĩrĩ, ngũmwĩra na ma, mũnabii ndamũkagĩrwo kwao. Ningĩ akĩmeera atĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ hĩndĩ ya Elija bũrũri wa Israeli warĩ na atumia aingĩ a ndigwa, hĩndĩ ĩrĩa gwaikarire mĩaka 3.5 gũtarĩ kwoira. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ wothe. Ona gwatuĩka ũguo, Elija ndatũmirwo kũrĩ mũndũ ũngĩ, tiga kũrĩ o mũtumia ũmwe wa ndigwa waikaraga itũũra-inĩ rĩa Zarefathu bũrũri-inĩ wa Sidoni. Ningĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Israeli kwarĩ na andũ aingĩ marwarĩte mũrimũ wa mangũ hĩndĩ ya mũnabii ũrĩa wetagwo Elisha. No gũtirĩ ona ũmwe wahonirio, tiga o Naaman ũrĩa warĩ Mũsiria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ thunagogi-inĩ maiguire ũguo, makĩrakara mũno. Magĩgĩũkĩra, makĩmũkururia kuma kũu itũũra-inĩ, makĩmũtwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa itũũra rĩu rĩao rĩakĩtwo, makĩenda kũmũikia na kũu kĩharũrũka-inĩ. No Yesu akĩgerera gatagatĩ-inĩ kao, agĩthiĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ndeto cia maheni, ndeto ciĩkĩrĩtwo cumbĩ, ndeto cia maramari, na ndeto cia ũũra-thoni nĩciendetwo mũno nĩ andũ aingĩ, na makĩria mahinda maya tũratũũra. Cũthĩrĩria wone rĩu, ona matukũ karũndo mahĩtũku, ona hĩndĩ ya Yesu Kristo, mwaria ma ndendetwo. Yesu we mwene nĩerire andũ a itũũra rĩao ma, nayo ma ĩyo ĩkĩmatura ta mũrimũ, nginya magĩkururia Yesu makamũrage. Na tondũ ma ndĩkuaga, Yesu agereire gatagatĩ-inĩ kao, akĩmatiga na ũregi wao. Ona hĩndĩ ĩrĩa mamwambithirie mũtharaba-inĩ na agĩkua, Yesu nĩariũkire, nayo ma ya kiugo kĩa Ngai ĩkĩrũgama. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia,
gĩa na ũcamba wa kwaragia ma na wa gũkũmithia maheni ma mĩthemba yothe na njĩra ciothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.